Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya Kiigunyi kĩa wonjoria. Ngwĩraga twaragia ciĩgiĩ mbeca na ningĩ tũkorora ndoro ũrĩa rathiĩ na mbere gũcenjania. Na twakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrorera shares ithiĩte na mbere cikĩongerera na ithiĩte na mbere cikĩhotoma. No mũthenya ũmũthĩ tũĩ Maridadi Motors na ũhoro wĩgiĩ wendia wa ngari. No ndiũ kana hihi no nĩ marĩ sako. Sako yao ĩhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ? Nĩ atĩa mekaga? Njĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩthoma maya na mangĩ maingĩ na no ũthiĩ na mbere ũkĩnjarie kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182 na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kĩa wonjoria. Angĩkorwo na kĩũria kĩenda gũtũria njamba ĩhane gũkorwo agĩtũcokeria ciũria. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngeithia mwĩrori wakwa, mwĩrori rĩtwa rĩaku na ningĩ no wega ũkĩmũrika nĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Na nĩ ndakũgeithia mwĩrori wa Kameme TV, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ CEO wa Maridadi Motors. Na no nĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra ta chairman wa Maridadi Motors Sacco kahinda gaka ĩrathiĩ na mbere gĩkũraga. Maridadi Motors rutaga wĩra wa kwendia ngari, na tũkĩruta wĩra wa kwendia ngari tũgacoka tũkagĩa na idea ya ũrĩa tũngĩteithĩrĩria andũ angĩ kũhũra biacara ĩno, na ũrĩa tũngĩteithĩrĩria andũ arĩa marenda gũkomberwo nĩgetha magĩe na ngari ciao kũgerera Sacco. O tũgũ ndakorwo ngĩtarĩria mwĩrori, tũkoretwo tũkĩmũmenya na ũhoro wĩgiĩ wendia wa ngari. Na nĩ twacoka rĩ tũigua ningĩ nĩ muoka na Maridadi Motors Saccos. Ĩyo nĩ kuuga atĩ nĩgetha mwĩrori akorwo akĩnyita. Maridadi Motors Sacco, kiugo Sacco nĩ kĩminaga savings and credit. Aya nĩ andũ megũka me hamwe magĩe na kĩndũ gĩtagwo common bond kana bata ũramanyitithania. Na rĩu ithuĩ tũkorwo twĩna andũ arĩa mena bata wa kũgĩa na ngari, mũndũ no akorwo akĩenda ngari yake ya gũtwarithia, ũcio nĩ member namba ĩmwe, na nĩ tũrĩ na members angĩ makoragwo makĩenda kũhũra biacara ya kũgũra ngari makĩendagia. Rĩu kũgerera Sacco tũkanyitithania mbeca ciao na nĩgetha tũhote kũgũra ngari ciĩ nyingĩ kuma mabũrũri ma nanja na nĩgetha tũkorwo tũkĩheo discount njega ĩrĩa tũgũcoka tũhe member ũyũ nake ũragũra ngari. Nĩ njũ nĩ tũkinya handũ tũkũrie andũ arĩa marakorwo mũgĩtarget makorwo me client yanyu. No nĩ ũgatwambie twĩciria atĩrĩrĩ, rĩciria rĩa kwambĩrĩria Sacco ĩno yanyu rĩ rĩoimire nakũ? Reke njuge thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kũndũ kũrĩa ndanaruta wĩra Sacco na nĩ njokagĩria Sacco ĩtagwo ACK Kĩhara Parish Sacco ngatho mũno, chairman wĩtagwo Mr. Gĩcinga. Nĩyo mũndũ ũmwe wa arĩa marĩ a mbere kũnyandĩka wĩra, na rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra wa kũmanage Sacco ĩ harĩa Kĩhara Gaciĩ, nĩ ndathomire maũndũ maingĩ mũno makonainie na Sacco na ngĩona bata wa andũ gũka hamwe na ngĩona nĩ ma ũrĩa gĩkuũ kiugaga atĩ kamũigi koyaga ndĩrĩ. Rĩu idea ĩno ya kwanjĩrĩria Sacco nĩ idea tũkoretwo twĩ nayo, ũrĩa tũngĩũka map nayo na nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ gũsave mbia cia kũgũra ngari ciao cia gũtwarithia na ona ũrĩa mangĩsave mbeca na mahota kuonjorithia mbeca icio na makorwo magĩkũra kuma gwĩ baida ya mbeca ciao. Sacco nyingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩona ciĩna andũ aingĩ mũno arĩa makorwo makĩ-target. Hihi mwĩciririe nĩ andũ arĩkũ mũrakorwo mũgĩ-target nĩgetha makorwo makĩ-join Sacco yanyu? Ithuĩ tũra-target andũ maita merĩ. Member wa mbere nĩ member ũrĩa ũrenda kũgũra ngari yake ya gũtwarithia kana ya biacara. Tũngĩtua kũheana mũhiano, mũndũ no akorwo for example akenda kũgũra ngari ya milioni 1 kana milioni 1.200 no ndarĩ na mbeca icio cinyitanĩte. Rĩu member ũcio aingĩra Sacco itũ nĩ ekũhingũra account ĩtagwo my ride account, akahota gũsave nuthu ya mbeca icio na ithuĩ tũkamũkombera nuthu ĩno ĩngĩ arĩhe na mwaka ũmwe kana mwaka ũmwe na nuthu. Ũcio nĩ member wa mbere. Member wa kerĩ nĩ investor. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ciake cikomete handũ na kũrĩa ikomete itiramũhe faida njiganu kana itiramũhe maciaro ma kũigana, nake atuĩka member witũ, mbeca ciake irĩtũmĩkaga kũgũra ngari ĩrĩa ĩrabatarana nĩ member ũyũ ũngĩ, na faida ĩrĩa ĩroka thĩinĩ wa mwaka kana o thutha wa mĩeri 6 kana mĩeri 4, member ũcio agakorwo akĩheo faida ĩyo yake. Koguo nĩ activity tũgũkorwo tũgĩka within the Sacco ya gũkũria members aitũ as an economic activity. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ, ũguo no njĩra ĩmwe ya kuga atĩ andũ arĩa maragũra ngari no magĩkorwo makĩ-join Sacco yanyu, kana hihi nĩ mũrakorwo mũgĩ-target nginya ahũri a biacara kũndũ kũngĩ, kana mũndũ ĩna itanya rĩa gũkorwo akĩigithia mbeca ciake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ? Gĩkũyũ kiugaga thabarĩ ya kũndũ kũraihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na ũndũ ũrĩa tũthomete nĩ atĩ ti wega kũnyitanĩria maũndũ maingĩ. Koguo kwa ndagĩka ĩno hena maũndũ marĩa ithuĩ twĩta Sacco tũgũkorwo tũkĩrongereria mũno. Tũgũkorwo tũkĩrongereria mũndũ ũrĩa ũrenda gũsave mbeca cia kũgũra ngari, mũndũ ũrĩa ũrenda kũgũra macini no ĩkorwo ĩ macini ya agricultural kana tarũ macini ya gũkama kana macini ya gũtinangia thara, macini cia ũrĩmi. Nĩ kũrĩ macini cia gũthambia ngari, tũgũkorwo tũkĩhe anake na airĩtu arĩa mangĩenda kũiga car wash, kana ona macini ta cia gũcinĩrĩra, macini iria citũmagĩra as a factor of production nĩgetha mũndũ ũcio ahote gwĩkũria. Acio nĩo members arĩa tũgũkorwo tũkĩrongereria mũno thĩinĩ wa mwaka wa mbere. No nĩ tũraiga thĩinĩ wa strategic plan itũ atĩ tũgĩkinya mwaka wa kerĩ na wa gatatũ nĩ tũgakorwo tũkĩingĩrĩra ũhoro wa manyũmba, wa gũkombera andũ ngombo cia gwaka nyũmba na ona cia kũgũra plot. No gwa kahinda gaka
turongereirie muno uhoro wa ngari uhoro wa kibikibi uhoro wa tuktuk na uhoro wa macini cia production kana macini cia urimi Nikiru tukinyuki kinya ringi mbere twicirie uhoro wigie product cianyu kana indo iria muthondekire customers anyu nigetha na mwiruri hote ukorwa githatha ukirwo ri ni product iriku ayikorwa kiona agioka thiini wa sako yanyu twina products nyingi na nitugeretie kurora mabataro ma andu na njira citiganite no nyanjiririe na product yo ya iretwo my ride account iyo ni product ya mundu renda kugura ngari no ikorwo iri ngari yake ya gutwarithia kana ni ngari ya biashara na noyo tukoragwo na account igitagwo asset finance iyo ni yakuga ni mundu renda kugura machine ya urimi kana machine ya kuruta wira ona ike no igire sako na ahigura account yo ni tukahota kumugurira machine iyo ni turi account igi mithemba mingi cia investment na turi account imwe itagwo school fees generator na ino ni account ikenetie aciari muno aria mena ciana thiini wa macukuru tondu ru muciari ni eguka a invest pesa ciake tari wa invest ngiri magana matandatu kana wa invest milioni imwe thiini wa mwaka ni ukuhota kugetha ciringi ngiri igana rimwe ria 50 na mbeca icio ugacitumira kuriha school fees ya mwana iyo ni account igitwitaga school fees generator ni turi account igi itagwo shukrani account ni account mwana angihingurira muciari wake ni turi na riu for example andu aria makoragwo me mabũrũri ma kũraihu na mundu ucio hihi ni arenda kuheaga muciari wake allowance ta ya ngiri 3 kana ngiri 4 o mweri riu ni gukora ati gutumaga mbeca icio kuma bũrũri wa nanja o mweri ti economic kana ni gukorwo agitumira mbeca nyingi muno riu ucio ni ekuhingura account guko gwitu Maridadi Motor Sacco aige ngiri magana matandatu nayo sako ikariha muciari wake kana ikamuheaga faida o mweri ya mbeca iria zigukorwo ci faida ya investment hiyo ni turi na andu matukuini maya turona andu ni marenda gukorwo makiumagara kundu ngurani na ni ndiona andu magibanga nigetha makorwo magithie holiday handu hihi ni mwiciritie andu acio marenda guthama mathie handu magacera andu acio tumeciritie muno tondu mundu wothe urenda guthie gucera handu ni agukorwo agibatara kumenya agakorwo na budget ya mbeca cigana na tariu tungitua kuheana a very good example tariu mundu wina mbeca ciake milioni 1 kana 2 ikomete handu oka a invest kana save mbeca icio thiini wa sako itu o thiini wa mwaka ni turamuhe 15% profit na rugo ni kuga milioni 1 ramuhe ngiri igana rimwe ria 50 rugo ni kuga ahingura account yo ya holiday a invest mbeca icio ndagatumira mbeca ciake guthi holiday agatumira faida iria araheo kuma kuri sako itu guthi holiday na family yake ni tukore tukiona andu mari thiini wa nja wa bũrũri makenda kwa invest guku bũrũri-inĩ itu wa Kenya na tukona andu makeria gukorwo makihimbiria mwekeo nigetha andu aria mena nja makahota gukorwo mena kanyaga guka kuigithia mbeca ciao thiini wa bũrũri itu wa Kenya hihi ni undu mwiciritie andu ta acio Akenya itu aria meja ni tumeciritie na njira nene muno tondu wa mbere yo ni makoretwo na mathina maingi muno manageria ku invest kugerera arata kana makageria ku invest rimwe through andu a mucii na hakagia na hingicano na rimwe na hakagia na mbeca ciao kura no thiini wa sako itu ni tumathondekeire platform ati riu mu Kenya wija ni ekuhota ku invest mbeca ciake thiini wa sako itu na faida yake igekagirwo account-ini yake kana igatumwo kuriwe uria kwenda kana ona angiuga ati faida yake arenda kumitumira gu support brother yake kana sister yake kana mamu wao ucio niwe turihaga no investment yake ikaraga intact itegutumika koguo ni turi na members mara register thiini wa sako itu kuma mabũrũri ta Qatar, Bahrain, UK, bũrũri wa America na ni tugukorwo tukianjiriria thabari cia guthi mabũrũri matiganite twita Maridadi Motor Sacco guthi gucamania na members aitu na ona kumaregister na ona aria maratuona kugerera Facebook or live TV yanyu ya online ni tumerite ati no mahure thimu kuri ithuĩ kana matwandikire email na ni tukuhota kumateithia kuhingura account na mathina mbere ku investaga o mweri ni wega muno wandikania murata wakwa tumaga mbeca ati aigithie guku bũrũri-inĩ wa Kenya akorie ciothe ni ciarĩirwo riu niki twirie twagerie kwaria horo wigie my ride na kuringana ni no tauku wakwa ni mundu wothe urenda gukorwo akigura kindu gia gwikua mundu uyu kuhota kurikarikira ri nigetha uke join nigetha mukomo kimuteithia ri arabatara gwika atia mundu ucio kuingira sako itu ni kaundu kahuthu muno ni egubatara acera wabici itu ni ekuheo form ya registration kuingira ni ciringi ngiri 2 na thiini wa form ni ekuhota kuga aratanya ukanagura ngari iriku koguo auga ngari irenda ukanagura na o staff itu ni mekumwira ngari ino irakinya mbeca cigana kahinda-ini gaka koguo riu itanya riake rigukorwo rigucokaniriria nuthu ya mbeca icio nigetha nayo sako ikamukombera mbeca icio ingi ni njira huthu muno no guka mundu oke na kibande giake na oke na mbica ciake na ni ekuheo form
a register na heo account number athii na mbere gũsave thĩinĩ wa account itu na ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩta sacco ya Maridadi Motors tũtiĩtĩkagĩra kuoya mbia cash thĩinĩ wa wabici mbeca citũ ciothe ciĩkagĩrwo bengi kana ikarĩhwo na M-Pesa nĩgetha hagĩe na ũiganĩru wa kĩndũ gĩtagwo kũgũrora mbeca cia mũingĩ. Nũke twĩcirie ũhoro wĩgiĩ marũni nĩ njũĩ mwĩta sacco na marũni marĩa mũkoretwo mũgĩbangĩra andũ anyu nĩgetha mũndũ wothe oka sacco akorwo akĩgunĩka. Hihi nĩ marũni ta marĩkũ kwa tũhutĩria? Rĩu marũni marĩa ithuĩ tũheanaga nĩ marũni mau tũkugaga ma assets. Atĩ ithuĩ tũtiheanaga rũni na no nyende gũtheria haha mũno atĩ tũtiheaga mũndũ rũni ya mbia cash. Koguo sacco itũ tuoyaga mũndũ ũrĩa ũratanya kũgũra kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo. Okorwo nĩ ngari, okorwo nĩ kibikibi, okorwo nĩ tuktuk, okorwo nĩ rĩrĩa tũgakorwo na broti kana manyũmba, mũndũ ũcio agakoragwo agĩcĩva mbeca oe rũni ĩyo in kind kana kĩndũ kĩũmbe oe ngari. Na no twĩna members acio nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka tũkĩmahe marũni mangĩ. Mũndũ ũrĩa woete rũni ta rũu ya ngari tuona nĩ mũndũ ũrarĩha wega, rũciũ no tũmũhe rũni ya school fees, mũthenya ũngĩ no tũmũhe rũni ya emergency, tondũ tũrenda gũkorwo tũkĩrora members aitũ makĩria. Nĩ kwenda thutha wa gũkorwo mũkĩhe andũ marũni rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩgucagĩrĩria andũ aingĩ mũno nĩ njoherera. Hihi njoherera cianyu iria mũrabanga gũkorwo mũkĩnengera customers yanyu ihana atĩa? Mbeca cia sacco cikoragwo ci cia members na koguo ci cia members sacco ndĩgũbatara kũmarĩhia interest nene mũno. Megũkorwo makĩrĩha interest nini mũno ya sacco ĩrĩa ĩkoragwo ĩ rate ya 1% per month na nĩ reducing balance, tondũ kĩama gĩa sacco gĩkoragwo gĩthondeketwo mũno gĩa gũteithĩrĩria na kũrora members akĩo. Koguo icio nĩ njoherera imwe iria tũgũkorwo twĩ nacio. Hena mũndũ ũranjũria etagwo Kĩmani kuma mwena wa Thika kanjũria atĩrĩrĩ marũni mao rĩ na gĩkĩ no kĩrĩa ngũbangĩte gũkũria security yakĩo rĩ mwendaga kĩ? Rĩu wega wa sacco itũ na ũndũ ũrĩa mũratigithũkania sacco itũ na sacco icio ingĩ nĩ atĩ sacco ici ingĩ ũgĩthiĩ kuoya rũni nĩ ũbataraga kĩndũ gĩtagwo guarantor. Ũguo nĩ kuuga ũkĩoya rũni nĩ ũgũbatara andũ angĩ kana atatũ a gũgũcainĩra akuga nĩ twarũgamĩrĩra rũni ĩno. No sacco ĩno itũ ũkĩoya ngari ta rĩu ndũgũbatara guarantor tondũ ngari ĩyo noyo security ya rũni ĩyo. Ũrĩa harĩ nĩ atĩ we tũgũkũnengera ngari, sacco ikare na ibuku rĩa ngari kana logbook ya ngari, ũka-transferwo logbook ĩyo rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha rũni ĩyo. Mahinda-inĩ marĩa twĩna mbara nyingĩ mũno tũraigua andũ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa sacco na magekora atĩ mbeca ciao nĩ ciakorwo cikĩhorokera, na ndingĩgwa thithi gũkũria kana sacco yanyu hihi nĩ registrĩtwo nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrũmbũyania na ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa sacco. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ ũhoro wa kwĩhokeka na integrity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ũhoro ũgũbatara kwarĩrĩrio na njĩra ndikĩru mũno, na ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra atĩ sacco itũ nĩ registered ĩna certificate ciothe iria cirabatarania nĩ thirikari nĩgetha mũndũ a-operate kana andũ ma-operate sacco, na tũrabanga gũkorwo twĩ one of the most compliant kana andũ sacco ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho ma sacco fiu maũndũ marĩa mothe macetetwo nĩ Ministry of Cooperatives nĩ tũthomithĩtio na tũkamaigua na tũkamenya atĩ nĩ tũkũhota kũmarũmĩrĩra me mothe, tondũ tũkwenda kũhũra biacara kana ũhoro wa sacco mũthenya barigici tũtegwĩtigĩra na tũkĩrũmĩrĩra mawatho mothe ma bũrũri. Kũringana wandĩkithia wa sacco kwĩ imwe ciandĩkithagio ci bosa na iria ingĩ mbosa yanyu rĩ mũkoe mwandĩkithĩtie na mũtaratara? Ithuĩ nĩ mbosa. Sacco ciothe cianjagĩrĩria ci back office maita maingĩ, na rĩrĩa mwakũrakũra mwacokanĩrĩria resources kana mwacokanĩrĩria mbeca cia members mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo minimum capital nĩgetha mũhote ku-apply kũhingũra front office. Koguo gwa kahinda gaka sacco itũ nĩ mbosa na nĩ kũhota kũhingia mabataro ma members ĩ mbosa. Nĩngwenda kũnengera kanya nĩ tondũ mathaa no marathiĩ matũtengeretie nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũthia, na ningĩ no wega ũkĩre mwĩroreri angĩenda kũmuona angĩmuona kũ nĩ tondũ tũtinahota gũkorwo tũkĩrikĩra maũndũ-inĩ me mothe, nĩ wega ũmatarĩrie. Ũrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ o ũrĩa gĩkũyũ kiugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, koguo twacokanĩrĩra twĩ hamwe, tũcokanĩrĩrie meciria maitũ, tũcokanĩrĩrie indo citũ na tũrute wĩra twĩ hamwe na nĩ tũkũhota gũkũrania tũrĩ hamwe. Tũkoragwo Kiambu Road, wabici itũ ya sacco ĩ hau Siata City Mall, block A, 3rd floor. Woka hau nĩ ũgũtũkora, na nyingĩ ũngĩthiĩ wanja-inĩ cia Maridadi Motors cia kwendia ngari, staff arĩa mekũu nĩ makũhota gũkwerethera ũhoro wa sacco na ona mekũhota gũgũteithĩrĩria kũhingũra account yaku, na ndamũnyita ũgeni eroreri a Kameme TV gũkũ gwitũ Maridadi Motors. Nĩ wega mũrori wakwa, ona niĩ ndikuga ũndũ ũngĩ nguga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, nĩ wega kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkũria na ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Kwĩ angĩ maigaga nĩ gwaka twakaga bũrũri na arĩa angĩ metagĩra makahaka rangi. Ĩhĩ nyitanĩra hamwe na ithuĩ wake bũrũri twĩ hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkora twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Njĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩra shares iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩongerera, iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, ona ningĩ tũkorwo tũkĩmenya ciringi ũrĩa ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ.
tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu witikite gutwana hamwe na ithini wa tafara ya Kiigunyi kia wonjoria ndina mana kirigiro ni ukinyukitie kinya rimwe ria kiwonjoria no ni ngutigaga na thimo ira tukwo tukirora muikuyu igire atiri kimenyu mwenda turaga ndungituika ati we no wi maundu maria mangi me mothe no nginya gathia kuria andu maundu ngurani ukamenya uria mareka ndungikorwo wi maundu mothe woria murataguo uria ucio ungi hihi hota gukorwo kigacira thini wa biacara-ini yaku no hota gukorwo gikinyukia ikinya rimwe mbere ni tondu kimenyu mwenda turaga handu-ini haria othe matuma muthenya umothe tuiki wa gukinyanira producer wa program ino gwitwo Muchai tugukwira atiri thie na wega tigwo na wega raria thayu itigiragia andu makonana ni njitagwo Ngombo wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo urorima gukumia.